Mucemanio-inĩ wa o mwaka mucirithania munene oro ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri mabũrũri matiganĩte hamwe na mabarothi, mucirithania munene Martha Koome nĩ atambũrũkĩtie mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ. Because of those insecurities, we have had to pull down the makeshift courts which we had, like at Makandara Court. We had to pull down the tents, and therefore now we are short of courts where we can discharge justice. Koome augĩte kũrũmĩrĩra kũrengwo gwa kĩgĩna kĩa bajeti mwaka wa 2024-2025 rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũkũremererwo gũkinyanĩria mũingĩ motungata na njĩra ĩgwete. Now when you hear the ICT budget is cut to zero, our servers are getting old and tired because of too many cases being filed, and we cannot be able to renew those servers. That, dear friends, keeps me awake at night. Rũhonge rwa magoti rũragairwo ciringi bilioni 21.6 bajeti-inĩ ya mwaka wa kĩgĩna 2024-2025, kĩgĩna kĩrĩa marauga gĩtiraigana kuona mendekithĩtie magaĩrwo ciringi bilioni 44.9 na nĩguo makinyanĩrie motungata. It is therefore evident that the current budget shortfalls have placed significant constraints on the judiciary's ability to achieve its strategic goals. Mathĩna mangĩ marahutia rũhonge rwa igoti nĩ ũgitĩri wa acirithania. Mũcirithania mũnene akĩmenereria kũragwo kwa mũcirithania Monica Kivuti mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ arĩ wĩra-inĩ hingo ya cira igoti-inĩ rĩa Makandara gũkũ Nairobi, akiuga nĩ ũndũ ũraguoyohia acirithania. We are in a state where judges are being threatened, they are being stalked, their security is being withdrawn, and that keeps me awake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.